Gracias.
muno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai kũrĩ andũ aingĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawoni maitũ tũmoihũrage kana magwĩtige kana tũmaigĩre Ngai thĩinĩ witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoihũrage na ngoro hũra ici nyingĩ na ningĩ ngwĩreheraga nĩkũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kũrũmĩrĩra macio maitũ ũhoti wake ũndũ wothe ciake itangĩreka gũtuĩka atĩ nĩkwagĩrĩire tũtũranĩre Ngai mehia maitũ tũnyihĩtie ciothe no makĩrĩ kũgĩtuĩka ũũ iria tũnganĩte koguo na mũgathani wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte mũgĩka moko-inĩ make mũgoca mũno twakwagĩrĩire gwĩka na gũthikia ũhoro wa ningĩ kũmũga maũndũ marĩa tũgwatĩrĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩrĩ itũ andũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinyĩre gĩtĩ kĩone kĩa Ngai o igũrũ Ngai tũikare hamwe tũmere hinya wothe nĩngĩrĩra mũno nĩkũrĩkĩra twendete njĩra yaku ũgatũgara kambuni ciũrĩte nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩtwĩrĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩhaga itarwa o rĩrĩ tũiguĩre tha itwereria nyamarĩ Ngai igĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete gũcokia kũrĩ we o ta ũrĩa thengia rũgano rwa Jesũ Kristo mwathani witũ na ningĩ ithe witũ rĩtha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ atheri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mũingĩ akue nĩakamĩria ĩdatũ waganu wake kũrĩ muoyo ningĩ wagĩrĩire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmegũkĩrwo mehia mao na mehererio nĩguo ũkiragĩra akĩheria mehia mao andũ othe maheraga nama nĩkĩra metĩkĩrĩko gwake mwega mũtheru na taĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha nĩ ũndũ ũcio tũmũthaithia tũne tũhere nama na tũhe roho wake mũtheru iria tũmĩthĩrĩte matukũ maitũ marĩa matigarĩte tuĩke mĩeru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ihoya rĩa mwathani witũ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ tũromũrĩre icio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa twĩkaga matũhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtware twĩtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũraihĩra macitũ na tũbatithio tũonanie kũgocwo gwaku Ngai wa gũtũhonokia mwathani wa gũtũteithia ũnyitwo rogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru o ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Gocai Mwathani rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. tũikare tũmĩrwo ithomo ritũ rĩa mbere ndamũgeithia mũrĩega ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Thama mũrango wa 2 kwanjĩrĩria kamũkari ka 23 na rĩgũthiĩ na mbere nginya mũrango wa 5 gũthoma na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ maingĩ mathira mũthamaki wa Misiri agĩkua onacio ciana cia Isiraeli igĩcaya nĩ ũndũ wa ũkombo nacio ikarĩraga nakĩo kĩrĩro gĩacio gĩkĩiguo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkombo ũcio nake Ngai akĩigua mũcayo wao agĩkĩririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Iburahĩmu ona Isaka ona Jakubu nake Ngai akĩbara ciana cia Isiraeli agĩtĩka kũrũmbũiya ũhoro wacio na rĩrĩ Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndĩithia cia mũthoni-we Jethero mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ waku agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horebu nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa mwaki rũimaga kĩhinga-inĩ agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa
akĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ, rĩu nĩngũkerũra naho nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ, menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhona atĩ egũkerũra naho nĩguo one wega-rĩ. We Ngai agĩkĩmwĩta ekĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Musa, Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ. Agĩkiuga atĩrĩ, menya ũkuhĩrĩrie haha, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩgũkorwo hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩhitha ũthiũ tondũ nĩetigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩnyonete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburu wakuo, tondũ nĩnjũĩ maruo marĩa marĩ namo, na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahie bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩkuo gũtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa kĩa Kaanani na kĩa Ahiti na kĩa Amori na kĩa Perizi na kĩa Hivi na kĩa Jebusi. Na rĩrĩ, rĩu kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli nĩkĩnginyĩire, ona ningĩ nĩnyonete kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyagĩrĩrio nĩ andũ a Misiri. Tondũ ũcio ũka rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni nĩgetha ũkoimagaria andũ akwa ciana cia Isiraeli ũmarute bũrũri wa Misiri. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, niĩ na niĩ-rĩ, nĩgetha ngoimagarie ciana cia Isiraeli ndĩcirute bũrũri wa Misiri? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ niĩ mwene nĩndĩrĩgĩaga hamwe nawe, naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia kũrĩ we gĩa atĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte, atĩrĩ, rĩrĩa ũgakorwo ũrĩkĩtie kumagaria andũ acio ũkamaruta bũrũri wa Misiri, nĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũgatungatĩra Ngai. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndĩciĩre ũũ, Ngai wa maithe manyu nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ, nacio injũria atĩrĩ, agĩtagwo atĩa? Ngaciĩra atĩa hihi? Magĩtũrĩa mbere ya thĩra, Ngai arathime biũ. Stand, forward, kind of activity.
8 na igĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Petro 1:5 akamũhũrĩra thĩinĩ wa 6. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩnyiheni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ mothe. Ikaragai mũtehĩtwo na mwĩhũgage atĩrĩ mũcukani thũ yanyu acangacagaga ta mũgũnda mũndũ wa gũtambũrũka, no rĩrĩ mũmwĩtirie mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩ kũmenya atĩ ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ mũrĩ a thiritũ nao gũkũ thĩ guothe nĩmegũtũũra manyariirĩkaga o ta inyuĩ. Nake Ngai mwene hinya, nake Ngai mwene wega wothe, wamũitĩrĩirie riri wake ũrĩa ũtathiraga nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo rĩ, nĩarĩmũthondekaga we mwene mwagĩrĩre kũna, na amũikaragie mũrũmĩte wega, na amwĩkĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda, naguo wathani ũrotuĩka wake o nginya tene na tene. Amen. Tutasimama tukiangalia msalaba ili imani ya mitume mwenendo wao Ezekiel page number 10 nijipikitie Ngai ya mwenye hinya wothe
witũ oe nĩgetha Ngai atũhe wega wake mwathani-inĩ witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe tũtũũĩtie ũgatũkinyia kĩambia kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ gwa Ngai ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩtwatha ningĩ twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo
as you sit or as you kneel, as you have that posture that you can be able to be comfortable. Kirakai ondo kana kaudo. Kayusho agreide. Kayusho epaine na bione maudo. Kayusho tuikana milia tumainde. Kayusho otokinyeki hatokinyete. Kayusho ukoretwo ari hinya waku ona teithio waku hindi ino ya mathina. Kayusho ukoretwo akugucira ciugo cia encouragement at time like this. Ngai wagiriire muno ruria maundu mothe Ngai tondu gutiri Ngai ungi uhana tawe. Wewe wi mathina maitu otra mwini wari kwa Ngai akiuga wewe mathina maitu, wewe gutangika gwitu, wewe gutigia roho gwitu. Father, we want to invite you this morning that you may come in a very special way. Ngai uto tugatire o mundu rita riake tondu ni we mathina maitu, ukamenya gutangika gwitu, ona ukamenya mwathani tondu maria mothe matũrigicĩirie. We want to lift those who are sick in the hospital, Lord, in your able hands this morning. Now together, Gayana interpretation to be done, Gayana ministry in a very special way. Those we know and those we do not know, extend your healing hand upon them, touch them and restore them back into their health. Mwana tukanika na family shikwe onea duho. Mwana tuwakwa together matu gatele oro now. Stand with them at a time like this as their source of comfort. Mwana nishemania na ndoreme kanida yugitu omode. Goroshule kore mwene anzaya tena kuoya. But we want to declare this morning that kore makiria makoria in the mighty name of Jesus Christ. We are more than conquerors through the name of Christ alone. Mwana nigekura tuwekanida ine and encourage them, Lord. In their loneliness and in their anxiety, you have told us this morning, you have heard our cries. And you are coming very soon to Maya Meru Mwanani, Messiah Meru Gai, that we have a time to rejoice and say, surely God, when we came to. Meet each one of us at our point of need this morning. And this is our prayer. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
ndungata ciakwa waha mweke wakoretwo nĩkĩo gĩkũmi thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, in obedience to your word, that they test and see what you can do for them. Na to Ngai we nĩ kugia ciĩko ciaku na maũrĩa kwĩrĩire, ririkana ndungata ciaku amarũgamĩte, ciana ciao, biacara ciao, maũndũ marĩa mekaga. May you, Lord, extend your hand of favor upon their life. May you multiply them. Na tukareka mahotome kana matithia rĩwo nĩ tondũ wa gũtungata. Thank you, Mwathani, nĩ ũndũ wa ngoro yao njega ya kwenda kwĩheana na gũtungata ona ihinda rĩrĩ. Kĩreke mĩmba yaku na ũtugi waku ikare igũrũ rĩao, mehererie mĩrimũ na magerio marĩa Shaitani okaga namo ma kũhotomia Mwathani. May you bless their going out and their coming in. And my brothers and sisters, you are blessed of God this morning. May the favor of God be upon you. May the provision of God be upon you. You are blessed in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Basi tuwashukuru Mungu kwa hapo tumefika. Naona kama nimeona kuna choir presentation. Choir wapo. Basi hapo. Praise God. Bwana ni amosho. Amen. Go
ikadige dimana kieha na bisha baba turagadi bogo kuri mako makaro ndiye ko kuina ikadige atwano mai ko jumana kie ikadi boke roga mai ko ikadige dimana kieha Thank you muno mwalimu wakwa ikiwa tene mwako inaena ona mwalimu gotothondekera kana gutwonia haria tene guthikira reke ituhore to
tũcokerie ngatho Ngai ona twagũkenera twendete. Tũcokerie ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa kũigua kiugo gĩaku ngĩheana na kũrĩ we Mwathani ngĩmenya Baba mwega itarĩ nawe hatirĩ ũndũ niĩ ingĩhota. Gĩtũrathime ithuothe nĩ twagũthaitha rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Already nĩ ngũgoca Mwathani na nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa mweke ũyũ wa gũtuĩka nĩ ngũgayana kiugo kĩa Ngai na ithuĩ kana na inyuĩ. Ngai ngona ti ũndũ wa kawaida no nĩ tha cia Ngai tu. Njoke tuge nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa. Nĩ tũthomeire kiugo kuma ibuku rĩa Thama na twathomera o rĩngĩ kuma ibuku rĩa Petro wa mbere mũrango wa gatano kwambĩrĩria kamũrango wa gatandatũ nginya 11. Thama tũgũthomera Thama 2 twathomera kuma kamũhari ga 22 yathii ũguo nginya mũrango wa gatatũ kamũhari ka mbere gũikũrũka, na twathomera tũigua maũndũ ma goro mũno na maũndũ ma gũtũmĩrĩria na maũndũ ma gũtũhe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ. Ira rĩrĩa tũrarĩ mariko kũrĩa kwa ithe wa Mũthũngĩ, mũtungatĩri ũrĩa ũratũhunjĩirie aranjĩrĩire na gũtũhe karũgano. Aratũhe karũgano ka hĩndĩ ĩmwe athire bookshop kana nduka ya kwendia mabuku, na athiĩ makĩandĩka ũguo akĩona ibuku rĩmwe rĩandĩkĩtwo title na ndemwa ciarĩ na rangi mũingĩ mũno na ndemwa nene. Ibuku kana akiona title ya mũgucĩrĩirie ibuku rĩaugaga When God Doesn't Make Sense. Mwathani agocwo. When God Doesn't Make Sense. Na ũhoro wa mani atĩ o na ithuothe tũigua title ĩyo, all of us and especially as Christians arĩa twĩtĩkĩtie Ngai, atĩ rĩrĩa Ngai atamĩka sense thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũndũ ũcio nĩ actually ukwaje gwĩciria what is happening. Mwathani agocwo. What is happening? Na mũtungatĩri ũcio akĩgũra ibuku rĩu, na rĩrĩa athire mũciĩ agũra nĩ akĩoheire na akĩinũka, no athiĩ mũciĩ akĩohora ibuku rĩu rĩ, akĩona nĩ gũtarũra kĩrĩa tũnĩenda kũmenya mũno ibuku rĩrĩ rĩauga atĩa nĩ ũndũ wa title ĩyo. Rĩrĩa atarũrire mbaca ĩyo yohete ibuku rĩu rĩ, akorire harĩa thĩinĩ harĩa kando harĩa mũico-inĩ wa ibuku rĩ handĩkĩtwo atĩrĩ When God Doesn't Make Sense. Koguo hold firm to your faith. Tũmaandĩko tũu twandĩkĩtwo na kanyamũ kanini mũno rĩu tũtionekaga. Koguo andũ aingĩ magũraga ibuku rĩrĩ nĩ ũndũ wa ndemwa ici nene ici When God Doesn't Make Sense. Na as Christians ũhoro wa ma nĩ atĩ tũtingĩenda kwĩyandĩkithia na ibuku ta rĩu. Na at times mũtũrĩre-inĩ maũndũ nĩ mahapenaga tukaga kuona tũmaandĩko tũu tũnini twandĩkĩtwo harĩa kona-inĩ, that we need to hold firm to our faith even when God is not making sense. Hiyo kana tuone kwa mĩtũrĩre-inĩ itũ ihinda-inĩ ta rĩu, kana maybe some of us ihinda-inĩ rĩrĩa ũragia Ngai kana rĩrĩa we ũragia does God really exist? Kweli kwĩ Ngai? You know, tũrĩa kĩroho ona tũtingĩenda kũũria ciũria ta icio, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, o ũmwe witũ wanekora handũ ũkarigwo kana Ngai ũyũ rĩ, ona ithuĩ tũhunjagia ũkarigwo nginya Ngai ũyũ njĩraga andũ ũhoro wake rĩ, kweli ekuo? Bwana Yesu asifiwe. Twathoma kana thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama nĩ ũhoro ũcio wa Musa, na tũngĩrora hau thutha hanini tũkuona mũtũrĩre wa Musa ũrĩa aciarirwo na wa mbere agĩciarwo, ndiũĩ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, rĩrĩa twana tuothe twa tũhĩĩ tworagagwo. Ũhoro wa ma ti Musa wendete gũciarwo ihinda rĩu, na ti Musa ũngĩendire gũtuĩka atĩ ihinda-inĩ rĩu nĩguo ciana igũkorwo ikĩũragwo. In fact, ona hatirĩ handũ tũkuona maandĩko-inĩ atĩ Musa apraĩte nĩgetha atũmĩrwo nĩ Ngai nĩgetha agatuĩka nĩwe ũkũruta ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Kongo. Tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ Musa nĩ agereire maũndũ maingĩ
mũthamaki kamenya Ngai ena gĩtũmi igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai ena gĩtũmi thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai ena gĩtũmi. Ngai akĩona nĩ kwagĩrĩire Musa aciarwo ihinda rĩu twana tũrĩa tũngĩ tworagagwo. Ngai akĩona nĩ kwagĩrĩire Musa atuĩke kũrererwo nyũmba ya mũthamaki. Ngai akĩona nĩ kwagĩrĩire gũkinya atĩ Musa nĩ ihinda gwĩkinya Musa agĩtuĩka wa kũũraga one of the Egyptians akĩrũĩrĩra rũruka rwao kana the chief. Ngai akĩrekereria gũkinya atĩ Musa nĩ ekuona nĩ ũru Jews makĩrũa na atuĩka wa kũmagirania, na hau nĩho aririkanio atĩ nĩoragire mũndũ. Mwathani agocwo. Kuona kinya hĩndĩ maũndũ magatuĩka rĩu nĩmathũkire, rĩu ũkũgeragia gwĩka wega no ũkĩgeria gwĩka wega handũ ha wega ũcio wonekane ũkaririkanio ũtaririkana. Bwana asifiwe. Ndarauga handũ harĩa ũkaririkanio taririkana nĩworagire mũndũ, taririkana kaũndũ karĩa wekire. We ũkũgeragia gwĩka wega na maũndũ maya mothe tamenya marĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Gũgakinya atĩ Musa nginya nĩ egũtuĩka wa kũũra bũrũri-inĩ wao kana nĩ egũtuĩka wa kũũra bũrũri-inĩ wa Misiri. Athiĩ werũ-inĩ, kũndũ werũ-inĩ tũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩkoragwo kuo. Wanekora werũ-inĩ ũgakora maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ kũroneka. Nothing is looking up. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwega kũu werũ-inĩ. Ngai agakũgerania maũndũ maya mothe finally nĩgetha akũharĩrie. Mwathani agocwo. Thutha wa Musa gũikara nyũmba-inĩ ya mũthamaki, thutha wa Musa gũtũũra mũtũrĩre mwega, gũgakinya atĩ no arĩtwarwo werũ-inĩ, gũgakinya atĩ nĩ arĩthiĩ as much as there before kana ekũrĩa nyũmba-inĩ ya mũthamaki amenyerete gwathana. Gũgakinya atĩ rĩu nĩ egũthiĩ akandĩkwo kũrĩithia mbũri, kũrĩithia ng'ondu, o getha ihinda rĩkinye nĩgetha aigue thauti ya Ngai. Ngai akamwarĩria hĩndĩ ĩyo werũ-inĩ, hĩndĩ ĩyo kũndũ gũtagĩrĩire kana kũndũ gũtangĩamũkenirie, nĩgetha egocirie kũhetũkĩra ndungata yake Musa. Kamũhari ka mũgwanja nĩgekũngenagia thĩinĩ wa thama ĩyo, tũgĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩnyonete mĩnyamaro ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburo akuo, tondũ nĩ njũĩ maguo marĩa marĩ namo, na nĩ niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahine bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩkuo gũtũirwo na maandĩko makenderea. Gũgĩkinya hĩndĩ Ngai agĩtuĩka wa kuona maruo marĩa ciana cia Isiraeli ciageraga kũrĩa Misiri, na nĩkĩo tũkona akaharĩrĩria Musa maũndũ maya mothe, akagerera maũndũ maya mothe, tondũ nĩonete maruo marĩa ciana cia Isiraeli ciageragĩra kũrĩa Misiri, nĩaiguĩte gũkaya kwao, na ihinda rĩrĩa akinyĩte akenda gũthiĩ kũmaruta bũrũri-inĩ ũcio, akenda kũmaruta mathĩna-inĩ marĩa magereire. Mwathani agocwo. Gũgakinya hĩndĩ Ngai akaharĩrĩria ũmwe wa arĩa aitĩrĩirie maguta, ũmwe wa arĩa acagũrĩte, nĩgetha matuĩke a gũkinyanĩria mũbango wake thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli kana thĩinĩ kũrĩ ciana cia Isiraeli, na nĩwe Musa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera? Nĩtũĩ nĩ maingĩ. Reverend Gambo rũcinĩ akĩhunjia Gĩthũngũ egũtũririkanagia kana egũtwĩra wakinya ũhoro ũyũ wa COVID ũrĩa ũkinyĩte to a point all of us tũkagĩa na guoya. I remember ombi-inĩ mahoya-inĩ rũcinĩ arĩa megũkĩte tũkugaga harĩa hakinyĩte ti harĩa tũratindaga tũkĩra ũhoro wa mask, ti harĩa atĩ ũramaka atĩ nĩũgũcemania na mũthigari ũtarĩ na mask, no hakinyĩte harĩa atĩ we mwene nĩũretigĩra gũthiĩ ũtarĩ na mask, we mwene nĩũretigĩra nginya gũthiĩ kũu kũngĩ kũrathiĩ, ona kwerwo atĩ matatũ-inĩ ikuue andũ ũrĩa ciagĩrĩire, ona ũgĩthiĩ nĩũretigĩra we mwene. Bwana asifiwe.
Ohoro yo wa COVID ni affected families ciothe, ni affected ithuĩ othe. Ithuĩ arĩa tũtungataga. Reverend Gabo tũririkanagia kana ekuga ũrĩa Archdeacon tũkaga na harvest kana office rĩrĩa twacemania. Na time ithuĩ tũgoka tũkarorana. Gũtarĩ mũndũ ũraruga atĩa kana atĩa. Na in fact, especially rĩrĩa twanyita news cia maũndũ marĩa mathiĩte na mbere. Rĩngĩ tũkerwo fulani nĩ akuire, rĩngĩ tũkerwo fulani e thibitarĩ, rĩngĩ maũndũ ta macio ũguo. Tũkarorana na ndingĩhota kũhũrĩra Archdeacon ndĩmwĩre theci Reverend Gabo ndangĩhota gũtirĩ ũrahũrĩra ũngĩ. Na rĩrĩa Archdeacon oka harĩa anjĩrĩria ũhoro ũcio, ithuĩ ũgakora nĩ hĩndĩ tũrauga ithuothe nĩ tũũru. Tondũ nĩ tũtuĩkĩte drained. All of us, ũhoro ũyũ nĩ tũ-affected. Na twakinya kwĩ point, tũkarigwo wega nĩ atĩa. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ, maandĩko maratũririkania atĩ Jehova nĩ aiguĩte na nĩ onete marĩa mothe tũragerera. Jehova nĩ onete na nĩ aiguĩte nginya gũkaya gwaku. Ngai nĩ aiguĩte mahoya marĩa ũkoretwo ũkĩrĩra nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Ngai nĩ aiguĩte mahoya marĩa ũkoretwo ũkĩhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera in your family. Ngai nĩ onete na akaigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tondũ andũ hakiri nĩ ihanĩte ta ithokanĩte. Today, kana mũthenya wa ũmũthĩ, a person to kill the other, mũndũ kũraga ũrĩa ũngĩ, it's just a kawaida thing. Mũndũ o ũrĩa mũndũ anyitaga ngũkũ, mũndũ nĩguo arona. Mũndũ nĩ aroraga mwendwa wake, ciana nĩ ireka ũrĩa ikwenda, as in everyone, hakiri citũ nĩ ituĩkĩte cia gũthũkana. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũragerera. No mũthenya wa ũmũthĩ tũraririkanio atĩ Ngai nĩ aiguĩte, na Ngai nĩ onete, na Ngai e tayari. O ũguo harĩrĩirie Musa na akĩmũtũma nĩgetha ciana cia Isiraeli ituĩke cia kũhonokio kuma mĩnyamarĩko ĩrĩa ciageraga. Our God is willing to do the same to us. Praise the Lord. Ngai nĩguo eharĩrĩirie gũtwĩkĩra ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. And thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Thama some other part, maandĩko maratwĩra the Egyptians you see today, you will never see them again. Mwathani agocwo. Maũndũ maya tũrona ũmũthĩ na maya tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, they are coming to an end. Ti ũndũ wa kwĩrutanĩria gwitũ, ti ũndũ wa hinya witũ, no nĩ ũndũ wake we ũrĩa watũmbire, ũrĩa wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ. Tũthomere in the book of 1 Peter. First Peter chapter 5. Tũthomere kuma kamari ga gatandatũ. Na maandĩko megũtwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩnyihieni mwandĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩna hinya, nĩgetha akamũtũgagĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ tũragerera maũndũ maya maritũ, thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩ marekĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ na imakania, maũndũ magatũma twage thayũ. Rekei tũtikariganĩrwo, tũthiĩ na mbere kwĩnyihia mbere ya Mwathani, tũmenye guoko gwake kũrĩ o wĩra-inĩ. Bwana asifiwe. As much as tũraigua na Ngai ndataraki ihinda rĩrĩ na tũkaigua tu kaigũrũ rĩkirĩte, tũkona maũndũ mothe kaĩ Ngai ataraigua mahoya maitũ, rekei tũtikariganĩrwo, tũthiĩ na mbere kwĩnyihia mbere yake, tũthiĩ na mbere kũmenya atĩ it's just for a little while. Bwana asifiwe. Nduma yũkaga gwa kahinda kanini, rũcinĩ rwitũ nĩ rũroka, rekei tũthiĩ na mbere kũũmĩrĩria. Na maandĩko marathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, marauga ũhoro wa kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ ti ithuĩ mbere kũgerera. Bwana asifiwe. Na Ngai e hamwe na ithuĩ ona tũkĩmagerera. Ti atĩ Ngai nĩ gũtũriganĩrwo atũriganĩirwo. Ta wĩcirie maũndũ maya mothe Musa ageragĩra, na Ngai kũmwĩhoka na kũmwetera na kũmũtungatĩra o tũrĩ maũndũ-inĩ maya. Musa ndoĩ kwaria na Ngai nĩendaga athiĩ, Ngai nĩ amũtũmire. We have our weakness.
maundu macio matikugiria Ngai atutumire. Maundu macio matikugiria Ngai eyonanie thiini witu. Tuhota kuona Ngai tuhinyirikiire muno, tuhota kuona ta maundu mathukire muno. No ningi tungicoka turore thiini wa ibuku ria Jeremia 18 kwanjĩrĩria kamweri ka mbere nginya ga gatandatu. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai athire na agĩkora mũmbi wa nyũngũ na agĩkora akĩũmba nyũngũ na rĩũmba rĩake, na hĩndĩ ĩrĩa ombaga gũgĩkinya hĩndĩ gwĩciria rĩũmba rĩrĩanagia. It's not an easy process. Hĩndĩ ĩrĩa rĩranyihihinywo ũguo, hĩndĩ ĩrĩa rĩrathondekwo ningĩ rĩgathũkio ningĩ rĩkombwo ũndũ ũngĩ, Ngai aratwarĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ manene. Nĩguo nĩ tũkuona ta tũhihinyirwo mũno, nĩguo nĩ tũkuona ta Ngai witũ atũriganĩirwo. No ndungata ya Ngai rĩrĩa aroraga mũmbi ũcio wa nyũngũ-rĩ, Ngai akĩmwarĩria na akĩmũririkania atĩ tũhana o ta rĩũmba rĩrĩ rĩ moko-inĩ ma mũmbi wa nyũngũ. Atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ tũrĩhinyagĩrĩrio, hĩndĩ ĩmwe Imunyi wa rwĩmbo ndarawainire na arauga rwĩmbo rũrĩa rwa hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa twahinyĩrĩrio nĩ twĩyũragia hinyĩrĩrio, but ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai nĩwe ũĩ ena gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, and he is coming. Tondũ no arario na kũhana ũguo, no araigua na no arona, na twarora ibuku rĩa Luka tũkona atĩrĩrĩ, Luka 15 rĩraria ũhoro wa ũrĩa mũrĩithi hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ kamwe kona atiga icige 99 specifically nĩ arenda ku address your issues. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wate 99 rĩrĩa wĩna 99 coins no kagucie ĩmwe, Ngai will be so specific to address your issues regardless ya acio kĩothe, regardless ya maũndũ macio mangĩ mothe marekĩka. God will be there to pursue your issues and he will bring about restoration in your life. Praise the Lord. He will bring about restoration because he hears. Nĩ araigua, nĩ arona, ona ena mũbango wa gũka na gũkũdeliver. He is just preparing someone. He is just preparing something to come and establish you, to come and make you stand again for his glory. Mwathani aoshe. Reke itugĩe na hinya endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Ona maũndũ mahana ta maritũhire mũno, ona kwahana ta andũ menenehire mũno, reke itũmenye he who called us, ũrĩa watwĩtire, ũrĩa watwamũrire, ũrĩa ũtũmĩte tũtuĩke matigari make mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũtũmĩte atĩ tũtiafektetwo kana tũafektetwo na tũkahona. Bwana asifiwe. No we ũgũka na nĩ egũtũtwaragĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai mũũgĩ na Ngai mũtheru. Thank you so much indeed for our encouragement this morning. Indeed, even though we are passing through many things, Ngai arona tunabo Ngai burito na nishindo tukugua siteba moyo today sia pizza. You can cast all your burdens unto Jesus, for he cares for. So you can cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden now unto Jesus, for he cares for you. Higher, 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 lift Jesus higher. May the Lord help us to cast all our burdens unto him, for he cares for us, and he will continue to do so. All our problems, that is him, amen. Together, to worship and make the worship so we never more. As we worship God with our gift.
mwathani ina mbere kumatuga kumahindo nyingi cia kuria nyumba-ini yaku nigetha naguo mwaki wa kigongona ndunakana kihore nikwaga nguo cia gutungata wira ucio ni mwathani githinya mbere gutwikira hinya na kureka twirekererie kuri we wina mugambo mwega iguru ritu ni undu wa Kristo Jesu mwathani na muhonokia witu. Amen.
we trust in you, God, who carried us in the year 2020 kwambĩrĩria na ũgĩtũhonokia na nĩũtũkinyĩtie haha. Ona rĩu Mwathani no gũtũhonokia gĩbindi-inĩ gĩkĩ kĩa For the Wave by your grace. Tũrona hamwe na andũ a Mwathani magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ na motungata ma wiki ĩno ũreka makuone wĩ Ngai mũnene, Ngai ũtamatiganĩirie, tondũ rĩu no ũra make sense mĩtũrĩre-inĩ itũ, for we do not have any other God. Toguo makũrie twathiĩ tũkuga nĩwe watũtũma, and you told them we nĩwe Ngai wa Isaka, Ngai wa Ibrahimu, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. You remain to be God, and you have ndũtingĩarĩirwo tondũ ũrĩ o Ngai. Take us into our hands, O God, and assure us of your presence and your protection. Ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu nĩ muohoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũmenyete Ngai mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroinũkania na inyuĩ na gĩikaranie na inyuĩ kwanyu mĩciĩ-inĩ na me mĩciĩ-inĩ kumana na hingo ciothe tene na tene.